Hello, hello. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Jacqueline Wairimu, kana Jackie Mũrĩithi. Na nĩ ndĩ mũini wa kũina nyĩmbo cia kũgoca Mwathani. Na rũcinĩ rwa ũmũthĩ kana mathaa-inĩ maya ndoya post video ĩno ngĩenda kũ address mũini ũmwe na mũtungatĩri ũgwĩtwo Reverend Paul Moi. Nĩũĩ nĩtwagĩire mwana nawe na nĩ nĩkĩo mwana ũcio. Ndũkoretwo ũgĩ take responsibility yaku, ũthungũranĩte mũno kwa ihinda inene na ũgakorwo ũkĩnĩtĩkĩra advantage. Niĩ ngoretwo ngĩũka ona kwĩ hĩndĩ ndokĩte gwaku ngĩkora wĩna hiki maita maigana ũna, hiki different. Koguo ti atĩ nĩ mbeca wagĩte cia kũrera mwana ũcio, no kũmũ neglect na matharaũ maku marĩa tu wonete. Na nĩkĩo ndoka gũkwarĩria gũkwĩra we ũ take responsibility yaku ũrĩa kwagĩrĩire. Ũ take responsibility ya mwana ũcio. Mwana ũcio nĩ arabatara ũreri mwega na nĩ arabatara ũreri ũrĩa wagĩrĩire. Ona mbeca cia thibitarĩ ona angĩrwara ndwĩtĩkagĩra kũruta. Kila kitu nĩ ũregete na ũkarega na ũkarega. Na ũgakũria ona we wĩ hau mũndũ wa wendi mwega ũngĩkorwo wĩna wĩra ũndeithĩrĩrie tondũ mahinda-inĩ maya ndikoretwo ndĩ wĩra na nĩ maica nĩ makoretwo me maritũ mũno mũno mangĩtũrĩire. Ndakũhoya ũndeithie na wĩra na nĩgetha hote kũrera ciana icio. Ndeyumĩria tu tondũ nĩ nyonete ndakira ndĩna ruo rũingĩ ndĩragerera, ngoretwo ngĩgerera ruo rũnene na gũkira ngona solution, ngona kaba kwĩyaria nĩgetha kũngĩkorwo kwĩna mũndũ wa wendi mwega wĩ hau ndeithĩrĩria tu hote kuona wĩra, hote kũgĩa wĩra, hote gũteithia ona ciana icio. Na Ngai nĩ egũkũrathima.